Thikũ nini thiru andũ atatũ nĩ moragirwo na ũngĩ kũgurario nĩ rithathi kũrũmĩrĩra ndũgamano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Pokot na Marakwet thutha wa ng'ombe 100 na ng'ondu makĩria ma 200 kũiywo nĩ ekinaĩ. Tharĩkĩra ici nĩ ithiĩte na mbere gũtherema gĩcigo-inĩ kĩu na gũcũngĩrĩra njũragano thengia ya gĩcigo kĩu gũkorwo na maabithaa a borithi. Marakwet walivamia ng'ombe tena ya Pokot wakapeleka sasa Marakwet. Wa Pokot naye wakavamia yetu ya Kavia. Kwa sasa ni wale wa kwanza walikuwa ni wa Kipchumwa na huko Cheptulel, sijui wa Pokot na ito ni location yao. No rĩu kaunti ya Elgeyo Marakwet itongoretio nĩ Gavana Alex Tolgos na ũnyitanĩri na thirikari nene nĩ yambĩkĩte mĩcemanio ya thayũ ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Tuko tunaendelea kuhakikisha kuwa tumeweza kupata amani katika sehemu hii. Hii ni mkutano ya kwanza na pia tunapanga kuwa na mkutano zingine ili tuhakikishe kuwa kuna amani katika sehemu hii kati ya Marakwet County, Elgeyo Marakwet County na West Pokot na pia upande wa Tiaty huko sehemu ya Baringo. Kũringana na aikari a gĩcigo kĩu, ekinaĩ acio makoretwo makĩhitha mũtitũ wa Embobut hamwe na ndũrĩrĩ iria cikaraga kũu na gũcoka gũtabania tharĩko mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũcoketie nginyagia ũgima wa mwĩrĩ wao na thutha. Shida kubwa sasa iko tension kubwa sana. Wamama sasa ikikimbia kwenda msituni, kesho inabeba hospitali watu wengi sana. Sasa wengine wanatoa watoto kwa tumba. Kitu mzuri sasa tunahitaji, tunataka sasa tujengee hospitali kubwa sasa kwa hapa yenye na joint hizi kwa nini Pokot na Marakwet. No nake mũnini wa commissioner wa kaunti ya West Pokot Geoffrey Githinji nĩehĩtĩte gũtigĩrĩra nĩanina thĩna ũyũ na gũtigĩrĩra thayũ nĩwacokereria. Wa upande wa Pokot Central wanajulikana, wa upande wa Marakwet East wanajulikana, na makubaliano yetu kila upande utafuata wahalifu kuhakikisha kwamba wameweza kutoka ndani ya forest ndio tuweze kuwashughulikia, kuwapatia usalama ambao wanahitaji. Atongoria aya mararagia marĩ gĩcagi gĩa Kemelei kũrĩa mararĩ na mũcemanio wa thayũ na mũingĩ wa gĩcigo kĩu gũthikĩrĩria mateta mao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariũki wa Wachira.